Ona thengia wa gukorwo mekite wega kigeranio-ini amwe ya arutwo mathiete na mbere na guikara micii kumana na wagi wa bithi metereire andu a wendi mwega kana kambuni imateithie. Kaunti-ini ya Laikipia mwihoko wa gikundi kia arutwo gukinyaniria kiroto gia kwigwatira mathomo ni uriukite thutha wa thothaiti ya Home Business iria iri mwena wa Nyahururu kurugamirira githomo kia arutwo aya na aria maumite micii iria iri na ukia. Thutha wa ciana nyingi kuhoya uteithio kuma kuri ithui na turaruta wira munene body na staff tugietha ni atungihota gukioya tondu marakiria ingi na tugaikenera members aitu tondu nio matu approve budget hiyo iratuhotithia kuya ciana icio. Ni tukenete ni undu wa gucokia ciana imwe ci haha muoyo tondu ni ciragite hope ni undu wa kuremwo ni kuriha school fees hamwe na aciari ao, na ni tuhotete kuheo a chance na kumahe a chance nigetha mahote guthie cukuru na magie na indo cia cukuru na magie na indo iria cirabatara na guthie nacio cukuru ta ciana iria ingi. Arugamiriri a thothaiti no maugite matacukitie ikinya riri thutha wa kuona mitangiko iria aciari na ciana ici makoretwo makigerera. Twina some of our children aria tuhotete kuoya na aria angi me macukuru-ini. Muthenya wa muthenya tukuhota kumahe a scholarship ya Home Business Sacco Education Fund na mahote guthie cukuru-ini mathome na mahote guthie na mbere na careers ciao kuringana na wiririria wao. Maugite hari bata andu a wendi mwega metekere kunyitanira na kuhura njeki arutwo aria mari na moritu, makiongerera na kuria thirikari itekere gutabarira mitaratara ya kugacirithia githomo. Ndia ndirakinyite mwisho biu, Ngai ni aracokia aroka na aingirira hau aratuma andu aya a wendi mwega tondu na ndirathiete na ngona biu ndihota guthie cukuru kuria mwana wakwa aretitwo na ngamwethera cukuru ya ndii na arari na wendo muno makiria tondu ni aretikirite na akanjira ati nikue guthomera na akahe hinya tondu ni arari na wendo muno makiria wa guthoma, no gikeno kia ngoro yake ni kiari kia gukinyanira muthenya wa umuthi. Ni ndahitukire kiganio no muciari wakwa akiaga hinya wa kundwara cukuru na ndiatete mwihoko ndiatikirite ndiaugite nginya korwo ni ndi no nguthi guthoma no Ngai aroka. Mwena-ini wa warutwo ni matariirie gikeno kiao makiuga ni monete utheri thutha wa nduma nene. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.